Nĩ mĩario ya hau kabere ya minista wa mathako Salim Mvurya kĩharo-inĩ gĩa Kirigiti International Stadium mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ akĩranĩra atĩ thirikari nĩ ĩkũrekereria marĩhi mothe kũrĩ mwene kandarathi. Last one week and a half, we already paid the contractor part of the money, and next week we should be paying the final account. And what we have agreed from today is that the Sports Kenya will gain access, the county government will gain access, because we need to do the field. Thengia wa ciĩranĩro cia Mvurya gũkinyanĩria rĩu mũbango ũcio ndũrĩ wakinyanĩrio ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kũgĩe na ndũgamano gatagatĩ ka maabithaa kuma ministry ya Public Works na mwene kandarathi. Toka 22 August till today we not received payment. Phase 1 not received, phase 2 not received. After that, last month, last to last month, mepata barua toka Public Works, extra work without practical completion. Kũringana na mwene kandarathi ya waki wa kĩharo kĩu akinyĩrĩirie kuga no nginyagia thirikari ĩmũhe mbeca ciake ta ũrĩa maiguithanĩirie. What we now what we can agree, and we've seen the architect is here. Normally for us, we are advised by the Public Works. They will now give us the way forward, eh? We are the client, of course, yeah. We will wait for the Public Works to give us the way forward, and they are saying that he has indicated that. So for us, if we are not getting in, we just go back to our offices. Waki wa kĩharo gĩkĩ ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 90% na kwaga kũrĩhwo kwa mbeca icio nĩguo gũtũmĩte kĩrũgame. There was that small conflict, even though we had already paid part of the money last 1.5 weeks. And next week we have asked the contractor and Public Works to work together so we can get the final account so that we can also pay the remaining amount of money. But now from today, Sports Kenya will be accessing this stadium to do the final works that are required for CAF. Waki wa kĩharo gĩkĩ warugũririo mwaka wa 2016 no na thutha wa gũcererwo nĩ mĩnĩsta matiganĩte kuma thirikari-inĩ nginyagia ũmũthĩ tabarĩra ĩyo ndĩrĩ yarĩkĩrĩra. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.